ndakoragwo hindi ciothe ngikorwo nitaka movie gakoragwo hakiri-ini ciakwa ni ndi mukatoreki ndakoragwo na that image in my mind taka movie donaga ndaikaraga handu ngahihinya play na kuri hindi go pause na nga stop so ria kari play ndirona muthuri wakwa tuthire kanitha nake na twana twiri ni hakwa hambere kumura kai twacemanirie matatu-ini matatu taumite nayo na Nairobi town woka KU twakuhiria gukinya KU ngiona mundu ageithia kinjira sasa mimi nakujua kuna mahali nilikuona jana tukiwa jumuiya anyona ngi introduce ya njiraga ati antracted on my forehead ngani na ka forehead kala ihui ndakona na gacuire ndanyitite every time ni ndacana na njuri ngoithagia njuri yo so njiraga gacuire kauri niko kam strike ugo kagwite hau forehead ini ungigakora mundu utari na mwana ndukamurie kire gitumite ndagakorwo na mwana we mugeithie tu na uiganire uguo ari true no ukore mundu ucio kuri battles ingiara fight na we ndangihota gugutariria we mwe nyiri andu nyiri turago ni turi kichwa ngumu yes rukinya akarite akona tari unyiri wakwa rangia akajira ndimumia kiongo koma haha ni angiamwira the first 5 years was not easy yes ni twendete gutufira muno koguo ni tuthiaga guthaka na tumae uguo rimwe ni tuthiaga na ciana na ria ringi tugathi just the two of us Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya umuthi ya How We Met. Ino ni tabarira iria tukoragwo tugiikara thi na endwa tukamenya kuria macemanirie na ningi rugendo rwa kihiko kana rwa wendo rukoretwo ruhana atia no muthi mugeni uria twi nake aretwo Tabitha Gathoni. Tabitha ni agukorwo agituhe rugano rwake on behalf of muthuri wake na ni twitikirite ati muthuri wake ari handu wira koguo tugukorwo tugithikiriria kuma kuri Tabitha na ningi Tabitha no mutarani koguo ni tugukorwo tugithikiriria makiria uhoro wigie kihiko kuma kuri we thiini wa show ya umuthi. Ritwa riakwa ni Karo KINYUGO MWAURA wa mbere nyambe gucokeria ngatho we subscribe ite we utari ura subscribe ni we ndiroria witikire to receive silver button tondu wona twa me receive uguo noguo kirathi giki gigukorwo gigithie na mbere na gukura ningi o like no share content itu nigetha tuingira thiini wa ndereti nguririkanie ati kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes Limited. Twena migunda kuria mwena wa Mala iria turendia na thogora wa 480,000 Kenya shillings. Ugienda gukorwo ugithie kwiyonera migunda yao iria twitaga site visit no ukorwo kiaraniria na Pauline kuhitukira namba cia thimu nicio 0721 077 077. Negatho muno reke riu tuingire thiini wa ndereti ya umuthi. Hai Tabitha mzuri sana nitokenete muno ni undu wa gucera gwaku. You have a very warm home. Thank you. Asante sana. Twambe tukohe kanya ugeithie mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi nigetha tuthie na mbere na gukumenya. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi giki gia Karo KINYUGO MWAURA. Ndakunyita ugeni utuike mugeni witu muthenya wa umuthi wa gututhikiriria tukiaraniria ndereti citu ria tuko tukiaraniria nacio twi hamwe na Madam Karo. Karibu sana na we enjoy. Ni hamaritwo makwa njitagwo Tabitha Gathoni wa Ng'ang'a. Ng'ang'a ni muthuri no ni ndi baba witagwo Gicuki. Koguo no ngijita Tabitha Gathoni wa Gicuki no ritwa riakwa. Maira maria ndutaga ni ndi mutarani na all the same ni ngoragwo ndi coach kana Christian marriage coach. Ni ngoragwo ngiteithiriria andu aria mari hiko-ini aria maragerera maundu maria maritu ringi maritu thiini wa kihiko maundu ringi ma communication kana andu mataraiguana different personalities maundu mothe megie uritu wa ihiko ni njui ni wina wana igua ringi interview wikaga haha andu maragerera mauritu maingi hiko-ini muno koguo cio niguo ira uria ndutaga guteithia utarani
general counseling na Christian marriage coaching. Ucio niguo wira uria ndutaga. Wow. Thank you so much. Na tweka maundu maingi muno Tabitha thiini wa kirathi giki makoni wendo na ihiko na ginya riu show teno ya umuthi turenda kumenya how you met your partner no undu ukonaine na kihiko, so we are with the right person. Ya kwanyu niku? Gwitu ni Nyeri. Tetu. Wetagwo Tetu wa Mburi. Itura ritagwo Gacatha. Okay, gwitagwo Tetu wa Mburi niki? Ndimenya kana ni mburi ciari nyingi kana niki. No ukora ndakorire gwitu gugitwo Tetu wa Mburi ni tondu kuri kundu kungi gwitagwo Tetu. Like a shopping center itagwo Tetu in Nyeri municipality. Kana Nyeri Nyeri town sub county. Gwitu ni Tetu sub county. Okay. No within Nyeri sub county ni kuri town itagwo kana shopping center itagwo Tetu. Rungu iciria ni haginya hangiagire na kindu kingetumire andu bamenye tofauti ya Tetu iyo na Tetu wa Mburi. Oh, okay. Kuu no kuo uthomeire Tetu wa Mburi? Kuu nikuo ndathomeire mathomo makwa ma primary school. Ndathomeire cukuru wetagwo Kihora primary school kinyagia class 8. Ndarikia class 8 ni ndacokire ngitwo cukuru wa girls South Tetu girls. Ndarikia South Tetu ni ndacokire ndarikire 2002 ni ndacokire ngitwo Kenyatta University. Ngiingira Kenyatta University 2004 ngika degree ya education. Ndi mwarimu nanya no guo no guthomithia mathabu na banathomithia ni thomithite for like cumulatively 6 years. Okay. But no riu ndithomithagia. I am purely on counseling and coaching. Okay. Ndarikia riu ndaruda the university da graduate 2008. Okay. With the Bachelor of Education, Mathematics and Business Studies. Wow, congratulations. Thank you. Riu njira atiriri Tabitha. O mundu wothe ari munini ri ndikwenda kuwa mundu wothe to ndikika ni kila mundu, but of course hari ga stage muiritu akinya muturire-ini wake no kambia gwiciria horo wa kihiko etiguo na tuguku ni undu wa tabarira ya how we met. Hihi we munini kana ndiria wakinyire ka age ga kwimenya hindi o nginya no athi gwiko ka blow dry ugicoka South Tetu nginya no enda tumaguta turanunga wega, meaning no ambiririe kwa na changes cia muiritu wothe riria akinya kuigwa attracted to the opposite gender etiguo. We ugiciria horo wa kihiko ri wakiciragia te meciria-ini maku, what kind of marriage did you want na weciragia ungihikira mundu hana atia? Okay, ni thengi ni undu wa kiuria kiu giaku Karo. Ni tondu o mundu wothe agikura kuri stage yo mundu akinyaga ya wajia gutuika teenager no ajagia kuigua kamwiri kundu karacenjia riu kajia ku fantasize na o maoma na ndakinyire stage yo. No ni ngikura ri ndari mundu I think ndikana uko ndi naive ndiari muceri muno na arata airitu ari angi tondu ni twareretwo thiini wa kanitha muno kurererwo kanitha arafu ni twari na tumaundu ta tutiari well up so well up so ni gukorwo mutari ringi nduri na nguo smart ya guthii gucerana kuu ri ugekora ndenda muno gutinda ukingirana na andu kaingi ndakoragwo ndi mucie ko ndire mucie ndi kanitha ko ndire kanitha thire kuna ngu ko ni kuna ngu ru hindi ni uguthaka na murauna na ongu no guka ge stage gikiura urajuria horia ndathioga kihiko ni ura ndonaga kihiko kana ndeciragia ri ni kuri na kindu nda created imaginary creation yari in my mind ndakoragwo hindi ciothe ngikorwo ni taka movie gakoragwo hakiri-ini ciakwa ndeyonaga hikiire muthuri wa kanitha ni ndi mugatoleki ndireirwo Catholic na ndageire bahati ngikorwo muthuri ni wa Catholic ndakoragwo na that image in my mind taka movie donaga ndaikaraga handu ngahihinya play na kuri hindi ngo pause na nga stop so ria kari play ndirona muthuri wakwa tuthire kanitha nake na twana twiri kinya ni ndirikana up to date bisha yakoragwo kiongo giakwa ya muthuri wakwa twiri nake tuthiite kanitha tunyitite twana twitu moko haya iyo niyo bisha ni ndakoragwo nayo ngikura na oho ri ni ndaroraga kihiko kia my mom na my dad
ngona ura uko kuhoreire na ngerireria ugakorwo na muci wakwa hana tocio. Wow, muci uhorerete utena maundu maingi. Utena maundu maingi despite mathina ingi mabeca uguo no ni kwari muci wari na thayo. Koguo uri o munini ni wari meririria ma gugatwika nyina wa ciana. Muno muno. Wow. Riu twire atiriri wina meciria maya ma muthuri uyu uthiaga kanitha na muciĩ mwega uhorerete ni undu wa values iria wonete kwanyu. Nguguthia atia Tabitha ucoke ucemania na mwanake uyu riu ati wi kihiko-ini ihinda-ini riri uyu riu ithe wa ciana ciaku ri mwacemanirie atia? Okay, ithe wa ciana ciakwa twacemanirie nake 2004. Na kona uririkana ndakwira ndaingirire campus Kenyatta University 2004 ndukanjuria atiriri kuri mundu njuragia kana thite cukuru ka gwetha muthuri. Actually, ni da reportire campus September. By October ni ndacogothetwo na ngacogotheka. Ati? No, ndiari sure niki arenda no ni ndonete mundu uyu ni arafuata muno. October mweri umwe tu na nuthu. Na ndi kana mami akaona video no ariguka kaitu gaka gako gathiete no ndangimaka tondu ni akionire gatiorire kagoire moko-ini mega. Koguo twacemanire 2004 na ni hakwa hambere kumura kai twacemanirie matatu-ini. Matatu taumite nayo na Nairobi town guka KU. Matatu twakuagira handu haria rona ndigara ndingirikana ni ha twari namba 45 twari twa KU mwisho. Tukiingira matatu twakuhiria gukinya KU ngiona mundu agithia kijira sasa mimi nakujua kuna mahali nilikuona jana tukiwa jumuiya niwe jumuiya niki ici cia kanitha Gatoreki Mwaki. Kijana nilikuona kwa jumuiya jana na mimi nilikuwa huko, mimi ni member. Manyeru de fresha so ndire na confidence ruo you know korwo ni ara twerirwo tuoka Nairobi twishuga so nyina kugeithika na ndire sure ndiramenya kandi muhe attention kandi kamuhe na tugikira ndajira kuri aranyonire ngikira ngikiuga no sawa tuma ngari ki happen araikara hostel kuri ndaikaraga cietagwo Nyayo hostels kwari cia boys na cia girls so tukihana ndu tugitembea hamwe twagithie hostel ntuma ngari tugitembea no guo twathire tukiaragia ni ndingirikana conversation twaririe iria ndirikanaga ni tugitigana we agithie hostel ciona ni tugithie citu ni ajirire njitagwo Ng'ang'a na ninge mwira njitagwo Gathoni na tuguma hauri twara kiriki disappear na ngiriganirwo ritwa no twathie riu no najije twacemania kanitha Mwaki-ini. The following day ndathia amitha cia hwaini every day when itaina kirathi ndathia amitha ngithie the following day ngiona ndona mundu ngani weturari nake ngari akingeithia na ritwa ndirariganirwo ndigirikana ngithie thiko ya gatatu uguo ngamona ndiramwona muno maundu-ini ma kanitha akangeithia ukona ni aria riu thiko ta ya gatatu uguo ri twacenjania namba no ndiye go save na beno na ndienda kumuria to ni akwirite no we ni anyitire ritwa riakwa no ndacokire kunyimenya anyitire Muthoni ndaiguite ritwa Gathoni ringi andikire Muthoni na ndamukorire thimu-ini andikite Muso so riu ni ndakire uguo to ni anjirite ari second year ni ndafresha na ari second year ngetha mundu mathomaga nake ngimutwiria ngimuria mundu fulani etagwo atia nirio nderirwo ritwa riake ngihota kwandika thimu-ini to ndigaconokire so riu rita twendana na twaje kufuatana uguo kire gatumire muno nyone mundu ni afuatire muno twakoraga kanitha mitha cia hwaini twi hamwe nake ni twaje jumuiya twathiaga Wednesdays etagwo Small Christian Community twametaga SCC Wednesdays ndatiraga na ni ndiku fresha na ndimugeni so I'm happy kuona mundu joy so tugithie uguo tugikiarangagia ingiona mundu nyajire kunyandikira tu message twakuga atia kugeithia I am so actually huwa gani ndamenyira njitaga Muthoni kiru rajita Muso njitagwo Gathoni no ngakigeithika tugithie nyandikirwo tu message ugikinya hindi ingi the following year riu kindu January uguo 2005 ngiona riu Muso ni ehera ndero haidia we riu ngiona haha ngani harathi hari undu harathi na ndwetete ndienge mbere yo no kana u riari ria mbere ni ngwirire icera ndiari icera no ndaikagirio tu mahigo uguo ndi munini ni anake uguo no ndiari na a relationship ikiuga ati ndari ni relationship ndiari na experience
So ndaja gwetwo ndia tukianjia kuona na uguo riu nirio kiririu aki ngiona riu nike mistari na igikinya ngikio box ngiganira ho thiini uguo tirete Tabitha niki gya kuguciriria hari mundu uyu makiria ni characters iriko wendire thiini wake na muikire wake wa maundu niki wendire makiria giki giatumire hote kumwitikira okay kira giake kiaguciririe ni uria representaga ri akwe mundu ndari kinegene ata onoka ria mukiaria nake ni mundu ko uhorerete riu uhoreru ucio wake ri ni wangenirie muno na ngigwa wani attract ngigwa mundu uyu esawa mundu ni mwega muno na gukorwe muhoreru mundu uyu nona anyonire kanitha na hindi ciothe ndathie mitha turekora nake hindi ciothe Sunday tondu ni ari muraihu haria thutha uguo ikaraga thutha backbench ndehugura uguo ndona haria ikarite Sunday na ndamenyaga haria ikaraga so undu ucio ni wangenagia muno na ngauga na mundu uyu anga ni mwega mundu uyu ni wa kanitha na remember ndakwiraga the vision ya ndari nayo fantasy ya ndari nayo demonini ni muthuri mu kanitha twithia kanitha nake ngiona kayo tukoranaga nake kanitha handu hothe haina event ya kanitha ho so ngiona mundu uyu anga ni mwega niguo mauni maundu maria maguciririe muno kuhorera na mukorwe mundu wa kanitha oi nare korauma haha tiri atiriri nake niki gikiendire thiini wa Gathoni kana we agikwira ri hihi akwiraga niki gikiendire muno ni remaka okay ni ajirire anyonire kuringana uria ajirire ri nona ni tuona ndi fresh feel was so fresh it is my second month gukorwo ndi campus so ni mundu wa ni introduce ajira atiriri ukaguku oi okorwo wa Catholic kuri handu tucemanagia tugathie tukahoya hamwe koguo ni anyonire ngi introduce anyona ngi introduce ajiraga ati attracted on my forehead na ka forehead karaihui ndakona na gacuire ndanyitite every time ni ndacanura njuri ngoithagia njuri u no thiko ici ni ndatigire ndahotire ku accept yes ugitigana na njuri na thutha ngoithagia uguo ni undu wa ka forehead so ajiraga gacuire kauri niko kam strike uguo kagwite hau forehead ini ndukinyomuthi uyu njure yakwa ndingikorwo ngithie nake handu ndinginyita njure na thutha augaga gũithie akwenda kagũithio ala ni kamukenagia gatire kamuboa niguo no atũragia wendo wake ambĩrĩria rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ni okana ni wamwitikira ta twire okire na njira iriku na riu kuma hau ri wendo wanyu kana ndugu yanyu yo ire direction iriku to mwithukuru hamwe na hihi ni murikihingaga ni muonanaga kana gwathire atia kaingĩ most of the time twiku campus ri ni twacemanagia muno twacemanagia maundu ma kanitha no ni ikaraga muno once in a while like once a week ni okaga kunjerera rumu no kakunjerera rumu roka tu just a good friend he was just a good friend no ru ni gwakinyite handu aga take the relationship to another level na gakinjira ni arenda nduike girlfriend wake na ngetikira so no good control boyfriend and girlfriend tuonaga ta tuli just normal friends tukiwalk wega that journey akirikia mbere yakwa mwaka umwe no akirikia ni ndirikanaga akinjira in a very casual way ati nataka tabs ajetaga akinya atiga kujeta msoru ajaga akajeta tabs nyono ajetago no muthio kana kajetaga thoni akijera tabs tajira makano nyukahikira ria nyukahikira warikia cukuru nyende tuhikanie tamuro gudara mundu ngamenya ngaigua kiwendo kiingi ngimwira ni sawa so later netwa yokira gyoka agika a formal engagement no uguo niguo ajitie so riu arekia cukuru arekire 2007 and 2008 ni ndarekia cukuru ri ona tidareki actually graduate graduate ni de cukuru he was very proud ni ndaga muno ndo mamenye graduate ali make sure they how haya ando ao mamenye na mamu wao anyone koguo riu hindi ya graduation ndi hapo center stage na nge invite kinya kwa mushi celebration so ngithii kwa to wait nice kuma hau ri ndu ando makihana tamona kairetu kangire the mother started talking to me so riu ni ndarekia cukuru anga ndetereirwo ndarekia cukuru 28 29
March mamu wao nĩ mathiĩte gwitũ kũhũra riboti ati mathire teto ĩrĩa ita ya mbũri imeteto na mathi kũhũra riboti thitoti ile tu casual si formal kwetaka tu kujua kwetu si kuga ati kuri kindu matwara ile kumenya muciĩ yes na gukenda kumenya aciari ngiona fiedo arangani manyendire muno ona ni rugura njirenda mwana wao riu rita mamenye muciĩ gwitũ tugicokananira na muthuri wakwa twacokanirira ni tuonire twahota kurimo ni gwika uhiki thaa ici remember tuma andũ a kanitha koguo twina kiundu gĩ kanitha o ithuerĩ tũraigua tũbatie gwika uhiki no twerora rĩ ni ndirĩ wĩra ni hĩndĩ arĩkia cukuru we arĩ wĩra no ndwarĩ well paying kũrĩ andũ arĩkĩtwo graduate trainee bank na matiarĩhagwo wega so akĩnjĩra tũtina mbeca twambe tweterere tũtikomba gwika uhiki thaa ici na ndũiguire ũru ndiguire ũru na tukĩelewana no rit after like 3-4 months ukakĩnjĩra Gathoni nda decide ũndũ nĩ tũgwika uhiki December na ndĩra twanjie kũbanga kwarĩ allowed July 2009 na hau niho ndeto cio hiki cianjirie akĩnjĩra rĩu twethe arũgamĩrĩri ũguo na tũkĩbanga uhiki July ndwarirwo bi kuma kana to nĩ ugo ũguo rĩ niĩ ndaiguire kũrĩ confidence ndarĩ nayo thĩinĩ wake of which I have even today ona ngĩnjĩra kĩũndũ kĩnene atĩa niĩ ndimakaga to nĩmenyaga he will guide we will work together and we will be able to achieve that so ajĩra nĩtũgwĩka ũhiki-rĩ ndiaregire na akĩnjĩra tũkwĩkĩra December so twanjire rĩu kuma hau gũthiĩ kwa father ũguo na kwĩra aciari mĩbango ĩkĩanjia hau wow njĩra atĩrĩrĩ ũhiki nĩ wa succeed in that month of December were very successful aciari aitũ nĩ matũnyitĩrĩire wega biũ na arata arĩa twathomaga nao campus acio nĩo marĩ our closest friend to hit romire shukuru they really supported us it has succeeded 101% it exceeded our expectation na kuma hau tugikorwo turi andu akeni twanjirie muthingi witu in Christ wow before tuthiete na mbere na hau ri ke ngucokie na haha thutha hanini mwe cukuru nĩ muthuri mũrũngarũ tonda ndakĩmuonete mbica-inĩ wanyonia na wewe mũirĩtu mũthaka we rĩrĩa hihi ũgũtua kwarĩrio nĩ andũ arĩa mũrathoma nao anake rĩ kana we wona akĩarĩrio nĩ airĩtu rĩ kĩũndũ kĩu gĩtiagũitaga ndagĩitaga mũndũ no kũrĩ kaũndũ twathiaga ona wakora akĩaria na mũndũ rĩ ndakoragwo ngimenya mũndũ ũyũ ngoro yake nyonaga tarĩ o harĩ niĩ ona niĩ rĩmwe nĩokaga akanjũria mũndũ fulani niki ndoka gũkũ ndĩmũkoraga gũkũ gũcera ngamĩra cawe maybe no wa gwitũ nĩwonaga ona akĩagĩitwo na no ndaitagwo no maũndũ mau twokaga kuna vile tuirijire kwĩ kĩũndũ gĩokaga o hau no nĩ twekorire tu tukĩovercome kĩũndũ kĩu okay arafu itu nĩ atuĩkire very conspicuous relationship tondũ twekoraga mũno kaingĩ hamwe na andũ nĩ mamenyire by the time ndakinyaga second year ngucia guti mũndũ tonete andũ aya harĩ na kaũndũ andũ aya erĩ most of the time me hamwe arafekaga nake education so kũrĩ unit twekoraga kĩrathi kĩmwe tũkuma kĩrathi tũinũkanie haya koguo andũ nĩ makoretwo mona haha hena kaũndũ wow so Ng'ang'a was your first and only love that was the first relationship ni ndanakorwo nayo rĩu icingĩ nĩ harĩa wokaga mũndũ agakũtũmĩra marũa rĩu atũmĩrwo marũa mangĩ ndũgũcokia kona mũndũ ũcio nĩarakwenda no ndirĩ na idea rĩu mũndũ abatie gwĩka atĩ so this was my first relationship wow that is amazing rĩu twĩre atĩrĩrĩ kana ka mbere mwagĩarĩ na wĩ nyina wa ciana cigana na mwana rĩu wa mbere mwagĩarĩ okay thank you mwana wako wa mbere ndĩ nyina wa ciana ithatũ 2 boys and 1 girl mwana wa mbere nĩ twambire tũgĩeterera twetereire hanini tugĩka ũhiki December 2009 rĩ muthenya ũrĩa decide akĩnjĩra nyarenda twĩke ũhiki rĩ excitement yoka ngĩmwĩra tukirana ngĩmwĩra nino nyende gũkorwo ndĩ expectant tugĩka ũhiki akĩnjĩra it is a good idea so tukianjia process ya gwetha mwana tukibanga ũhiki nĩ tũretha mwana ngorwo ndĩ expectant but haiku happen 2009 tugĩoka 2010 tugĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩeterera
kinya andå arä a matobangagä ra å hiki makä guthethũka raigua andå magĩkũrandũra na ciugo maraikia kaĩ manyuo kũrĩ mũndũ auga kaĩ twateire manyuo mwaka ũmwe nĩ wathira nĩ twathiĩ wa kerĩ gwakinya 2011 actually towards 2010 the end of the year nĩ ndonire handũ haha ngati hega tũkenja rĩu gũ seek medical attention tũgwetha gynecologist ũguo tũgĩkonaga thabarĩ no mwathani nĩ acokire agĩũka 2013 nĩ twagĩire mwana witũ wa mbere 2013 May karĩ karũgendo ka mĩaka 4 na nuthu karũgendo gatarĩ kega no nyende kwĩra mwĩroreri ũngĩgakora mũndũ wĩkĩte ũhiki na nĩ ikara makĩria wa mwaka no andũ manjagia gũtarĩra mũndũ eka ũhiki December so September mara expect ũkorwo na mwana the following year tiga gũtarĩra andũ thikũ tondũ mwana ũyũ ndokaga automatic nĩ Ngai ũheanaga ti mũndũ wendaga ndũngiuga ndĩrenda mwana ũcoke ũthiĩ uge tũthiĩ tũkamĩke mwana no okay so for us ni hakwa ndathire through that time na nda experience aga ciũria icio wakora rĩngĩ kinya mũrĩ wĩra-inĩ mũndũ arakũria sasa wewe nini unagojanga si mũlifanya harusi so kaigua kĩũria kĩu gĩa kũhinyĩrĩria ũkarigwo mũndũ ũyũ areciria nĩ kũrega ndegete kũgĩa mwana nĩguo we ũcaririe makinya ũgathiĩ thibitarĩ na rũgendo rwa gwetha mwana mũndũ wothe angĩgakona issues tondũ nĩ ndarĩ na thĩna wa gũkorwo ndĩ na infertility issues iyo kĩndũ kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũndũ kĩritũ mũno nĩ ũndũ wa ndawa iria ũrahũthĩra citikavagwo nĩ insurance ndawa ici nĩ njũru citũmaga mũndũ ongerere weight to a point kũhĩndĩragwo rĩu kinya weight nĩ ũragĩria conceive tondũ ũranyua ndawa cigatũma ũnenehe rĩu ndagĩtarĩ akauga rĩu you start watching your weight na rĩu wathiĩ harĩ andũ marakũria nĩkĩ ũtũigire ũguo so nĩ ndingĩenda kinya kwĩra mwĩroreri ũngĩgakora mũndũ ũtarĩ na mwana ndũkamũrie kĩrĩa gĩtũmĩte ndagakorwo na mwana we mũgeithie tu na ũiganĩre ũguo arĩ no ũkore mũndũ ũcio kũrĩ battles ingĩ ara fight na wewe ndangĩhota gũgũtarĩria we mwene koguo Ngai nĩatũtanahire na mwana witũ wa mbere 2013 na tũgĩcokia ngatho mũno so far we have 3 kids wow that is nice na Ngai angĩteithia no muongongerere angiuga nyarenda tũgĩka Ngai angiuga no ithuĩ tũigua ta tũhingĩte no Ngai angiuga tũtingĩrega rĩu njĩra atĩrĩrĩ before rĩu tũkĩte ha wĩrore ihinda-inĩ rĩrĩ ũraruta wa gũtara andũ twĩtĩkĩrie tũkũrie o kĩũrio kĩngĩ nĩ mũkoretwo rĩu kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 ĩtigwo tũra celebrate 14 years in a month's time Daici Tabitha ũngĩthiĩ online nĩ ũgũkora kũrĩ andũ makuĩte ngoro mũno nĩ kĩhiko makamena kĩhiko makaigua matingĩenda kana ũgakora nginya nĩ gũkinyĩte handũ mũndũ acĩaga thĩna kanini aragerera thĩinĩ wa kĩhiko ako hauma na anja 50 anja 40 nĩ ciakwĩrwo kĩũra rũga umĩra thiĩ wetiga he will never change or she will never change no nyende twĩre atĩrĩrĩ in your journey of 14 years nĩ gũkoretwo na mahinda ma kũgwa na mahinda ma gũkĩra ma kũgwa manakorwo ho especially the first 5 years ona kwa maha harĩ hau nĩ njũĩ no nĩ angĩaria mũno nĩ tondũ ona thaa ici ikaraga kanjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe Gathoni njĩraga ndarĩ kairĩtu kamwe komia kĩongo mũno rĩu kinya njĩraga ona gata ahĩtirie kũgũra nĩ twĩragwo andũ a Nyĩrĩ ndika we umĩte Nyĩrĩ onawe ndĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Mũrang'a Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ twĩragwo nĩ tũrĩ kichwa ngumu rĩu kinya akarĩte akona tarĩ o Nyĩrĩ wakwa rangia akanjĩra ndĩmũmia kĩongo kwa maha nĩ angĩamwĩra the first 5 years was not easy no thutha wa gwĩkara ũguo ngona mũndũ ũyũ ndahana tani niĩ ngĩrerwo ũrĩa aciari akwa nĩ arĩmi my parents are farmers nake kũrĩa umĩte rĩ they are different the mother was a teacher though she passed on 9 years ago may her soul rest in peace so background yake na yakwa citihanaine muonere wake wa maũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ okire ũhanane na wakwa no nyĩ ndĩra expect mũndũ ũyũ ndamwĩra ũndũ kana njĩra ũndũ ndarĩ gũkara nĩkĩ atareciria tondũ ndeciria ũrĩa ndĩreciria tũgĩkomorania ciongo mũno the first 5 years no ũndũ ũmwe warĩ common to us nĩ twendanĩte mũno
wendo witũ warĩ real love na mũndũ wothe ũtũĩ na mwĩroreri wothe ũngĩnyona haha nĩ twathomaga nake nĩ njũĩ nĩ manjũĩ na nĩ moĩ harĩa twaumire koguo nĩ monaga it was real love koguo na twakomothanania ciongo gĩkũyũ gĩakwa nĩ ngũria ndo wa Nyĩrĩ nĩ waigua kũrũ ndĩrate raini na nyingĩ ũkanjohera tũrĩkia no sawa twakomothanania ciongo rĩ gukorwo twina a firm foundation of true love ni atũteithagia na gukorwo Ngai arĩ gatagati-inĩ ga kĩhiko gitũ no personality citũ nĩ ciaregete biũ kũiguana na gũtirĩ ũndũ ciokire ikĩiguana nĩ ni kũmenya ũrĩa hana na ni akamenya ũrĩa hana tũgĩtĩkĩra no hau niho twahotire kumĩra irima rĩu twagũaga tondũ gukorwo ũkĩgwa irima kĩhiko-inĩ ni ũndũ ũrĩa ndĩronire nyonete for those 14 years ni kwaga kumenya mũndũ waku ahana atia na endaga atia tondu umana values kuri uma kwao ri uri arerwo ni tiguo nderetwo uri values iria apic kwao ticio ni ndinacio koguo ni ndiroka ndirenda ecirie tanie arizoni tanie one muturire tanie neke maundu tanie nake taguo ararigwo niki itareciria take niki itareka maundu take na niki itarona maundu muonere wakwa wa maundu tahana take hau niho haria hatuthigithite fiu no muthenya uria Ngai atuteithirie tukihota ku understand ati ni ndi mundu different nake na personality yake ni different tukiona no to accept ni han ajetikire uguo ndi na ni ndimitikire uguo ndi riu hau niho twanjirie riu kuiguana na tukahota ona moigua ajira undu aigua ndinetikirana na undu ucio ni akumenya ndaremwo niki na ndarega niki so to you Tabitha marriage works but it takes effort na nigetha marriage ihote gutwika successful no nginyagia wambe weherie the idea yani idea ati mundu uyu afatie kuona maundu tawe tondu mutigaretwo ndumu na mundu uria arerwo na uria ombitwo ri ni unique tutiugaga the Bible ni yugaga we are all created in God's unique image in a unique way koguo mundu wothe ombitwo no ndu kiundu different ndiwe unique na gikuyu tungiuga ati ni undu wa mwanya guti undu mungioka muhanane na mundu ungi koguo mwaingira kihiko-ini mungihota ku understand ati mundu uyu ndangiona maundu tanie na guti undu tungiciria undu mweri ni gukorwo tumite backgrounds differently hau ni mwajagia hau uka reduce expectations tondu mundu akaga na expectations ati ndauga uu ni uguo mawauga waga kuiguo kugathuka it's your way or the highway kaje kurakara mundu ndajiguaga no araga kuigua tondu uria urauga ri we ndaranyita niki urauga indi tondu nake ndareciria uguo na ndeka maundu make ndu shura make sense hariwe riu mundu agakirwo ni aromia kiongo ni kurakara no kumbe urariria mundu ura expect ni igua no ndaranyita uria urauga na ndiramuhe chance nake I express view yake no ungihota kwika kwariria mundu gacoka ukamuthikiriria ukaigua view yake ya uhoro ucio urauga ni rikuri marriage can be very successful and it is possible andu eri mangiiguana wow njira atiriri Tabitha ndiria kwagia na njukaniriro ri of course kuri kiria wendete na kiria utendete kuri kiria endete na kiria atendete reke nigetha kiuria giakwa hote gukuria ri hihi weri niki utendete fiu ni undu uriku utendete guko ukurakaragia ni one thing ndiendete kuhenio na ndiendete kuguthukirwo ni njatukaga ndaguthukira we niki utendete ni kwaga kuhewa information like oko kuru dwareka ri kwaga kuhewa information at the right time ujirage undu nyurekire ira na ndunajira hapenire ni ndiendete uguo even niki atendete we ni gucokerio no uguo horo wa gwatuka onake no atuke ni atukaga onake ndendaga kuguthukirwo ndendaga kwaririo uru yonanire twahana nake hau njira atiriri for example when wa muguthukira kana wacokia uru nake ni aga gukwira kaundu on time how do you solve that na turoria kiuria kiu ni undu wa guteithia mwiroreri tondu nake kuri kindu atendete gikagwo tell us how are you able to solve ginya mukaruga mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano all the way to the 14th year na mwerekeire miaka ingi mingi how do you solve those differences to be a happy family toria ndamwona kiria
kila kitu uratucuvagire wa mbere wona angika undu ri tondu riu ndarorire ngiona kuri hitu maundu maina angika na ndanjire ngamba differentiate ngamenya the major things nicio ingituma jigue uru tena ngacoka ngona mundu uyu ni mundu kuri hindi ari ikora kuri kaundu eka ngoka anjira ri ngakorwo na attitude ya ndaneka undu ucio ari na ine motive kana ndoma na uru maybe no wagiriru wa kihiko gitu kana future ya kihiko gitu riu akakunjira ri ni hakwa ngitwa itua ndire hindi ndiona mundu uyu tari na uru na kihiko gitu ndionaga ari na wagiriru koguo akakunjira ajire ngamuri na kwa nini jana huku niambia hiyo kitu before ufanye rimwe woka akanjira ati nilijua tu hutakataa na ndio maana nakwambia sahi na uria ararehe aranjira ri ni mundu nigurie ni mundu muhoreru ndari hu na kiongo cio na kirendaga kunegenerwo ndangikunegenera onake koguo aranjira nyihitie riu njira ogwo njira na ono kiendaga no nginyo mu understand koguo ngamu understand na handu hakuigwa uru ngoko ngirekia na ngamuohera nake ndamuguthukira ambaga agakira ni aricoka anjire atiriri na ndikenaga ukinjariria uguo na to ndamenyerire kwirwo so ni ndeikirire break kamenyaga ni muthuri wakwa ndirariria ndingimwariria uria ngwenda koguo ni ngoragwo njikirite break iyo tondu ni njui ndendaga uguo na ingihitania njarie uru menye ni ndamwariria uru ona mbere yanjirite I just apologize na nda apologize oro ucio no wathira ndagutinda kinjira ira rucio ndakanjira ira ni uranjaririe uru ndake apologize ire koguo nitukoretwo na kacha ya kuohanira na ku apologize na kuagaga kuona mundu ta record ari na any motive ya sure ari record ntondu arenda wagiriru wa kihiko gitu no uhoro wa miario ndinge sense ni ndaria uru uguo kana ni ndamucokerie kaundu gatari kega no ku apologize from the heart nake ni akoretwo na ngoro njega ya kunjohera so uguo niguo tuhotete gusolve maundu macio maria ringi ndireka mataramukenia nake maria areka mataragenia that is what has worked for us forgiveness. Wow, that's nice. Wow, that's a good point to our viewer. Nigetha hakahe mundu uri uritu wako apologize to kuga sorry ni kuritu muno by the Tabitha ni kuritu andu ni maremagwo ni kuga sorry na sorry no icenjie maundu maingi muno nigetha tuthie break ri what kind of a father is he kuri ciana cianyu ithatu? What do you like about him? Tigari we Tabitha na Nganga hari ciana cianyu? I think he is the best dad ever my children could have maybe wished to have. Ni mundu wakinya muci uguo ri ciana no nginya cimenye dada amekuja na agikorwo ringi hwaini ni acererwo ni guka ri ngoragwo na ihinda riritu kwani dada leo hakuji kwani anakuja saa ngapi kutinda they are looking forward koguo ni gukuonithia ciana ici ni cikenaga mari na ithe he is very caring and he provides very well to the kids na nyakoragwa mahete position iria mafatie ta ciana ciake tondu kuri maundu angitiganiria aiguite mwana wake ta ringi ni murwaru na kuri kundu emishemanio na kuri ringi na thuri ni agutiga mishemanio wake ambio akagashugurikire mwana wake aiguo mwana wake na gathina ni akwambatiganirio ria areka athia karore mwana so ni mundu koragwo utite ciana ni akoragwo acigite haria cibatie ukorwo ciri. Wow, thank you so much Tabitha. Ndenda twambe tuikirie oro hanini tugicoka tucoke na part 2 ya Now You as a marriage counselor nigetha tuthome makiria kuma kuri we and I'm very happy ni gukorwo ngithoma rugano rwa wendo wanyu ni ngatho muno ndi undu wa gutwitikiria tukumenye kogo tukwamba gwikiria oro hanini mwiroreri witu ndugathi haraya no turacokereria na tafarire no ya How We Met na mugeni witu muthenya wa muthenya Tabitha Nganga ni ngwita Tabitha Nganga tondu ri wa Nganga itigo ndugathi haraya turacokereria kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes Limited. Majina yangu naitwa Nyambura Kabera. This is Brico. I've come to Brico today. Nililetwa hapa na rafiki yangu sometimes back kaniambia wako na offer ya kuuza plots. I was interested. Nikakuja nikaona offer yao, wakanipeleka mahali plot ziko several places, lakini nika prefer kukaa Juja. Nikaona bei yao iko sawa, terms of payment, and nikaamini Mungu. Nikaanza na safari ya kulipa pole pole
In 9 months, I was able to clear. Wakani promise title yangu itatoka na 2 weeks, 2 to 3 weeks. Kidogo kidogo wakanipigia simu, title yangu imetoka. Na ndio nimekujia hapa Briko today. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya How We Met. Ũmũthĩ twĩ mũciĩ kwa mũtumia wĩtagwo Tabitha wa Ng'ang'a, etagwo Tabitha Gathoni, mũthuri wake nĩ wĩtagwo Ng'ang'a, na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni nĩgetha tũmenye ũhoro wake makĩria na ningĩ akorwo agĩtũhĩgia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya How We Met. Tũgũkinyĩte harĩ rĩu the kind of father your husband is to your children. Rĩu reke tuke haha gũthiĩ na mbere na kũmenya ũhoro waku na ũtarani. Nĩ ũkũnjĩrĩte kuma kĩambĩrĩria atĩ nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa gũkorwo ũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũma ihiko ikorwo na maũndũ maratũma ihingĩcĩke ikagwa kana ikaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ watwĩra that marriage works. Hihi nĩ kĩĩ gĩatũmire Tabitha ũcagũre raini ĩno ĩkonainie na ihiko? Okay, nĩgetha ndĩkore ngĩciria ũhoro wa kwenda kwarĩrĩria andũ ũhoro wa ihiko rĩ, ngwĩciria njuge nĩ kĩndũ inborn. Nĩ kĩndũ gĩokire thĩ, nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩ thĩinĩ wakwa, kĩndũ tu tuge nĩ ira talent iria mũndũ ahetwo nĩ Ngai. Na no ũhoro wakwa wa gũtarana gũka nĩgetha nduĩke specific rĩrĩa ũhoro wa ihiko rĩ. Mbere nyambe ndĩmũcokie thutha njugire ndekire Bachelor of Education. Ngĩka education kũrĩ unit twekaga cia psychology. Na tũgĩthoma psychology rĩ, ngĩkora nĩ ndĩrakenio mũno nĩ unit icio. Wathi kĩrathi gĩa psychology nĩ ndĩrenda lesson ĩyo ĩthire. Ndirikanaga kũrĩ unit yetagwo child development. Twathomithagio ũrĩa mwana akũraga kuma aciarwo 0 years all the way up to 65 years plus. Kinya ũtuĩke adult, kinya retire na kĩ. Unit ĩyo nĩ yangenirie mũno, na andũ arĩa twathomaga nao ngatinda ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya matuthomithagia psychology mathomire kĩ nĩgetha ũhote gũthomithia psychology, marahota kwaria wega ũguo ũhoro wĩgiĩ development ya mwana kana mũndũ ũrĩa arauma from a child to adolescent to an adult. Ndanjia kũgĩa na interest yakwa hau rĩ, ngĩanjia gũkorwo ngĩfocus na maũndũ mothe megiĩ mũndũ, maũndũ mothe megiĩ mũndũ megiĩ ũhoro wa psychology, kwendaga ku understand andũ. So rĩu niĩ nĩ ngwĩrire nĩ njĩkĩte teaching for like 6 years, no ngĩcoka ngĩtiganĩria. Ndĩ o hau harakati-inĩ ya kwĩyetha, kwenda kũmenya nĩ career ĩrĩkũ ingĩenda gũsetwo nayo rĩ, ngekoraga niĩ ona mabuku marĩa ndĩrathoma, niĩ thomaga mabuku megiĩ either ũhoro wa motivation kana kĩhiko. Na ngacoka ngaririkana kũrĩ mũndũ waheire kĩheo hĩndĩ ya ũhiki wakwa buku yetagwo His Love, His Needs, Her Needs. Buku ĩyo ngwĩciria nĩyo yatũmire kinya mũno focus na mũno ũhoro wa ihiko. Ngĩona yataragĩria mũtumia endaga kĩ na mũthuri endaga kĩ. Kĩigua buku ĩyo yangenia mũno. Na nĩ sorry kũrĩ mũndũ aheire buku ĩyo na ndanjokeire na ndĩmĩethete ndirona na nĩ ngũmĩetha rĩngĩ. So ndagĩa na interest ya psychology ndĩ campus rĩ, ngĩcoka ngĩkora nĩ ndĩrenda mũno gũthoma ũhoro wa ihiko na ũhoro wa psychology, andũ ũrĩa meciragia, andũ mendaga atĩa, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mabehave ũrĩa marabehave. Ngĩgeria gwĩka research ngĩona nĩgetha menye maũndũ macio na njĩkire psychology. Ngĩka survey ngĩona ndingĩka course ya counseling psychologist, nĩ ngũhota kũmenya maũndũ ma andũ, nĩ ngũhota ku understand wega, na nĩ ndekoraga mũno bado ndĩ very young in marriage, andũ nĩ mani consultaga mũno kũnjũria ndeto cia kĩhiko. Ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ colleague mahitanĩtie na mũthuri wake, me I'm just 2 years married, yeye ako mbere yangu, no nĩ aranjũria challenge fulani arathiĩra rĩ, angĩmĩhota ku overcome atĩa, na ngekora ngĩmateithia. No ndĩramateithia from a point of I don't know, ile tu advice. Ngĩkora most of the time andũ marathiĩra through challenges in life, even in our own family. The last born ũgekora first born nĩ ahũrĩra thimũ kũnjũria challenge aragerera ngĩmĩ overcome atĩa. So ngona nĩ ta kĩũndũ ndombirwo nakĩo gĩa gũteithia andũ, gũtara andũ. So rĩrĩa ndagĩire na chance ya gũcoka cukuru, ngĩcoka ngĩka diploma in counseling psychologist. Bado rĩu ngĩka ĩyo diploma in counseling psychology,
kuri unit twathomithirio ya marriage and family therapy iyo nayo riu kini attract riu ngigwa riu hau niho tugithomithio theories cia marriage and family riu ngigwa riu ni haha niho uhoro wa othe wa kwori haha ngigwa fiu haha niho njititwo ndarikia gwika diploma in counseling psychology ni ndaiguire bado ndirikiti ni ndirenda kumenya mo uria ingiteithia couples tondu andu aria angi mani approach kanya andu mari kihiko-ini mundu uragerera kahinda karitu arenda ndimutare ngigwa aca undu uyu ndingihota gutaraga andu na ni ndire na kuru ndikoraga thire YouTube kana ura search solutions cia maundu mene na ni ndiura mabatie gwikwo riu ngimenya riu go specialize na kihiko ngika kindu gitagwo coaching enroll coaching na after intensive training ya like 6 months ngitwika certified coach wa a Christian marriage coach yeah, that is how dekorire ngioka kihiko-ini ngioka kwariria andu uhoro wigi hiko wow twire atiriri Tabitha uthiaga kunako kwariria andu aya na ni ukoragwo na handu specific hihi akoti muingi ni urathie ri ni ukona kundu specific kuria wonagira andu mari na mathina maihiko ni ngoragwo na wabici haria Blessed House along Thika Road ungekorwo kienda guka hau ena mwendwa waku ni nyonagira andu hau na bado no njitagwo ikundi cia kanitha kana groups social groups njariria andu uhoro wigi hiko ini setup ingekorwo maybe na couples kana atumia atheri ona kana athuri atheri magenda kwaririo uhoro wigi gutheremia kihiko kiao ni njitagwo group-ini ta icio no mundu angĩigua arenda guka as an individual kuri ungekorwo ringi we wita mutimia uraigua uri individual as an individual ni ndĩrenda kumenya uria ngundiri na muthuri wakwa kana nyone kana ndiri na thina ni nyonaga individuals na ni nyonaga couples na ni also ni thia kuna groups okay na ithuĩ Tabitha no tukene muno tungiona kanya ga gukoragwo nawe ukĩarĩria andu haha thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo MWAURA uhoro wĩgiĩ ihiko tondu kaingĩ ni tukoragwo na show ikonainie na uhoro wa ihiko ni ngukwĩrĩte uhoro weno ya how we met ningi no ngukwĩrĩte uhoro wa I need love kibindi tukoragwo tukinyitithania endwa na rimwe kaingĩ hau ni ukuona andu matinaigua na kuma tukiambiriria kana kuri aria makiombokire na ndege yao rimwe no mundu umite kundu hiaguraritio probably there are some 1 2 3 things ungiko ukira mwiroreri witu na ntugukena muno tungikorwo tugikuonaga haha thiini wa kirathi na haria muthia-ini ri ni tugukuhe kanya ga kuneana namba yaku ni undu wa andu aria mangibatara motaro kuma kuri we nyambe njoke o thiini wa kihiko-ini giaku hanini ta njira atiriri o tukimenyaga maundu maria mamukoniĩ we na partner waku hihi niki mwikaga at your free time tiga gukorwo hihi ni urariria andu riria hihi wathie kumatara na ke mwena-ini wake wa kiwira hihi niki mwikaga as a family nigetha muthie na mbere kurimira wendo na unity yanyu okay that is a very good question kindu kia mbere ndingiuga twikaga riria wira wake different na ni ndi wira wakwa different kwa IT ni na guku maundu ma ihiko na utarani no ria twi hamwe nigetha turimire wendo ri kuri undu umwe twikaga mostly nyumba mbere ya tukomete ni ndete muno guthomera Bible na ndimwiraga Ngai akurehire muturire-ini wakwa ohunjirie he is my pastor ni nda kuri undu interpretaga Bible ni ndathoma ndi woike ndinyitaga no andariria kwanza ngano cia the Old Testament athoma uguo okaga akanganira karugano kau tukacoka riu tukahoya hamwe guthoma Bible na kuhoya hamwe ucio ni undu umwe twikaga no ucio ni kindu kimwe gitumite tukakoragwo turi na unity tahana unity ya kihiko na ningenda ona ku encourage o mundu wothe ongikorwo ndwikaga uguo kuhoya hamwe na mwendo waku tina ciana ciaku iyo ni different tuhoyaga na ciana mbere ya cikomete na maybe mbere ya kuria no ithuĩ twi bedroom mbere ya tukomete no nginya tuhowe na tuthome Bible no maingĩ no thomaga niwe uhunjagiria no kwa wi father wa nyumba ino wow nice undu ngitwikaga ri tuthiaga uguo ku recreational activities ni twendete gutubira muno koguo ni tuthiaga guthaka na tumaĩ uguo rimwe ni tuthiaga na ciana na ringi tugathie just the two of us hey ni gutubira Tabitha ndingirikira maĩ-ini andu aingĩ metigirite mauga he makira iri
no ndangĩhota kũingĩra makauga matingĩenda kĩrĩa njiguaga Tabitha atĩ ihinda rĩrĩa family ispendaga hamwe nĩ tũmaga gũkorwo na bonding nene mũno nĩguo nĩma ta rĩu mwathiĩ swimming ũguo hamwe it enriches your bonding sure oh nice it is very important tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkũhota kũgĩa na time ya kwaria maũndũ manyu mũrĩ inyuerĩ frustrations ciake agakũhe nani ciakwa agakũhe mũkahota kũgĩa na deep conversations na nĩ hotaga ku improve intimacy no mũngĩtuĩka mũrĩonanaga nyũmba mwathi ũguo ũrona na nyũmba kwĩna ciana kwĩna manegene no nginya mũgetha handũ nja ũguo mũrĩthiaga tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ swimming maybe to swimming too maybe we just even spend the night away from home mũgatiga twana na mũndũ wa kũmarora tukamera tu that is nice twathiĩ handũ nĩ tũgoka tũgathiĩ tuka have a moment of our own which is very important tondũ before you became mother and father you were Ng'ang'a and Tabitha, yes, which is very important. How no twaiyĩraga tip kamwe kuma kũrĩ Tabitha ĩtigwo hihi nĩkĩendete kũrĩa mũno na nĩkĩ angĩkorwo ũrugĩte igwe aca nĩkĩ atendete na no gũtĩrwo nawe nĩkĩ wendete nĩkĩ ũtendete hau hakĩrĩa atendete ndika nĩho ngwanjia na anjia tu ndendete mũkimo ndimwĩraga mũno na nĩnyonaga ndendete ndawendete no kũrĩ ũrĩa ũngĩruga tũirio twega niĩ ngona kamũkimo gaka nĩ gathakama na gastiu ka nyama no mwĩkĩrĩra ma nĩ gũcama ũguo akauga nĩ ahũna no kona mũndũ ũcio irio tinamũkenia no niĩ ndĩrĩire icio nĩ thaka na ndĩraciria wega na ngaigua wega biũ kwanza mũtumia na kamũkimo ndimenyaga relationship yao nĩ ĩrĩkũ no ta maka wakwa ndakĩendete no rĩu kũrĩ kĩndũ kĩngĩendete tũchapo tũruge wega nice rĩu icio ona angĩkorwo nĩ arawatch weight tũchapo tũruge wega nĩ aremagwo nĩ gwĩ control tu niendete wow na njĩraga I am the best in making chapos rĩu ngakena high five okay na iwe nĩkĩ ũtendete niĩ kĩrĩa itendete nĩ mũcere niĩ mũcere ndiendete ndwendete na nĩ nyendete ngima mũno ngima no ĩkorwo na kanyama ti ngima tonga kĩrĩa na nyeni peke yake no na ingĩkorwo na nyeni nĩ nyendete ngima no ndĩkage kanyama tu no korwo no ho ikĩrio ũguo wĩ haraya igacai ithuĩ cai gũkũ rĩ cai tũtiendete mũno na nĩkĩ gĩtũmi niĩ ndiũĩ nĩkĩ kinya ngĩkũra nĩ ndekoraga ndanyuaga cai wakinya nuthu ngatiga baba agoka akawoya gakunĩka rĩ nyua rĩta rĩu nĩ ona thaa icio na kinya my second born she has taken after me she takes half a cup and she will not even get half of that even if she's eating hot ana sip tu hivi tu mana siwezi muuliza tondũ na nĩ ndarĩ ũguo kishoka ndu ndĩragĩkora na mũthuri onake ndendete cai mũno rĩu na wekĩrĩa nyuaga nĩ strong tea iyo nĩ anyuaga kanina wow rĩu rĩrĩ Tabitha ta twĩre nĩkĩ tũtanakũria ũngĩenda gũtuongerera before tũkwĩrĩte ũtigĩre mwĩroreri witũ mawaitha hihi nĩkĩ tũtanakũria ũngĩenda gũtwĩra konainie na kĩhiko maybe no ũndũ wĩgiĩ kĩhiko yes na mũno gĩaku no njuge rĩrĩ onoko nĩ ũnjũririe kana nĩ tũkoragwo na hĩndĩ tũrahĩtania tũgathiĩ thĩ na rĩngĩ tũkahota kumĩra no nyende kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩhiko gĩkoragwo gĩ kĩega rĩngĩ no ũndore ũguo rĩngĩ wandĩmayo kona kahitu gaka gakoretwo kahikĩte 14 years na no karauga kĩhiko gĩako tondũ niĩ no njuge me am happily married nĩ enjoyaga gũkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ nĩ enjoyaga gũkorwo nĩ Ngai nĩ aheire mũthuri na agĩthurĩra ũcio akĩhe ũcio njugaga ndingĩendire ũngĩ ũcio nĩwe Ngai aheire ona thaa ici ngĩrwo njethe ingĩetha we tondũ he is the best person I have ever seen very supportive and very caring no hĩndĩ norona mũndũ ũrandu wega kĩhiko-inĩ rĩ no nyende kwĩra mwĩroreri atĩ gũtirĩ mũndũ matahĩtanagia na mũndũ ũngĩ nĩ tondũ tũrĩ niĩ ndĩ mũndũ nake nĩ mũndũ tũtirĩ araika no kĩndũ kĩrĩa kĩigaga andũ hamwe rĩ nĩ gũkorwo kĩmenya utareka kĩndũ gĩtagwo forgiveness gũtirĩ hĩndĩ mũga survive kĩhiko-inĩ nĩ tũhĩtanagia once in a while
ugakora kuri ndu eka utanangenia kuri ndu deka utanamukenia no ukacoka ugakorwo hari na kindu there is a common factor we love one another so ugikorwo ni ndimwendete ri ona hitiria ri sina budi no kumuohera ndamuohera ri tukathi na mbere na wendo witu koguo ndingenda kwira mwiroreri ona wona andu aria othe mahikaniti mundu wothe wiriragiria no nyende kihiko giakwa kihana gia so and so oko wiriragiria no wende kihiko giakwa kihana gia Karo Kinyugo wa Mwaura Karo na Mwaura ona ni mahitanagia no once in a while wona wahitania o hau nduga postpone ohera mundu waku muoherane na tire ya kwa apologize sarcastically ni sawa tu okone ndakwitiria ni sorry from the heart o acknowledge atiriri mundu ucio araigua uru tondu niwe waigua uru tini ndiraigua niwe uraigua uru acknowledge that niwe uraigua uru tini koguo apologize ona gikorwo we rona gutiri undu weka ri just say sorry atakire uraigua niwe uraigua uru tiwe ni ndirona gutiri undu ndeka no we uria wekirwo ni araigua uru just say sorry so no go ndingenda kwira mwiroreri ati kiu ni kiundu kimwe andu matanyitaga kihiko-ini rimwe wahota kuhitiria mundu agakurora ogwo akarigo sasa hiyo ni kitu ya kufanya ukasirike hiyo kitu inafanya akasirike kwa sababu ni yeye si wewe so ona mundu ucio ni warakara ucio ni watwika hurt na to ni arakario na ni tundu uria weka ni wamurakaria ri just apologize na ndugakirie hakuga ni sawa tu hata kama unaona nimekosea ni sawa I'm sorry the apology that is a very sarcastic apology na a genuine apology ni yendaga mundu wa apologize ugacenjia kamutugo kau kamurakaria ndukagacokerera ingi wow maybe uri mundu angiuga ri ndumwire tu I am sorry I didn't know you'll najaririe githungu no kiega I am sorry I didn't know my behavior will hurt you that much mundu ucio ri ni akuigua nyenye ni wa acknowledge mitugo yaku niyo yatuma igue uru niguo oye ko niko kaundu kari ngenda kuga Tabitha kiria kia muthia mwambaniririe campus na muthuri waku ndigwiciria hindi yo ari na manyumba kana ngari kana wira kana ki you started from somewhere in fact wajira no hiki na warigago gwikika atia etigo you are also somewhere hoping niguona wira wa warimu kana guguthia atia as in that kind of life here you are today both employed your own home living well could you talk to maybe someone ona kone kairitu kanini umuthi karetha boyfriend no karamo no gwa kehura route 11 gakauga ni tutingionana ndigokwenda no anyita but can people begin from somewhere Tabitha mwanake na muiritu umuthi uyu 2023 no mambaniria handu na in years to come maugage matwambiriria hana riu nao meyonete utheri-ini nima ni makaro andu aingi thiko iciri magietha mundu turakora ukaigua mundu ugira mundu akwandikire list ya indo iria arenda ri arenda dark handsome financially stable ni ndakire na dark handsome but mine was not financially stable twajirie from zero uri ingenda kwira mwiroreri ni atiriri we uretha mundu kana utahikite kana urenda kuhika na muthuri uria we nake ri ndari kanyamu kiro batie kurora ni riri mundu uyu ari na vision mundu uyu ni arakuonithia uria angienda gwika na muturire wake kana no mundu wa gukoma uguo ni kuri mundu ngirora wone mundu uyu ndari handu ndarona haraihu ni muthuri wakwa tukiendana nake ona turikinya campus ni akoragwo na ma vision kinya mari very scary na ndimwiraga up to date akoragwo na my ideas aheaga kinya ngariguo mundu uyu esawa na kinya muthi no ndimwiraga because kinya that time ni ajiraga no ende kinya gutwika MP wako kwao ni maragwa hikite maragwa ni ajiraga no ende gutwika member of parliament kona mundu ni mundu very ambitious so ungikorwo na mundu rona ari na ambition mundu ena vision mundu rakwira ndenda tume haha tukinye haria good ucio ni mundu fatie ndugeciria uhoro wa mbeca thaici ucio ni mundu mukunyitana moko mwethe nake and at the same time ndugeciria ati muthuri nowe wethaga mbeca munyitanaga inyuere mugatwika kindu kimwe muka walk that journey of building each other mugateithanagia uria wona thaici agateithia uyu eventually mwanyitana ta kindu kimwe uria Ngai yendaga mukorwo
mukoro muri one thing, one union, Ngai okaga kamurathima mwi hamwe. No gweterera weteire muthuri waku uri Ngai akuigirie the mbeca ukamuhikira hindi yo ri, it will not happen. Ko wigira mundu werora tu kana mundu ucio ena vision, mundu na ambitions, ucio ni mundu mungihota gwaka nake kihiko na mutuike financially stable. Yes. We started from zero, now we are somewhere. Wow. But I had a lot of faith in him tondu akijariria ndaigwa mundu uyu ri kuri haria aronera na haraihu ni mundu wonaga haraihu kuma tene. Nice. Thank you so much, Tabitha. Nitugukuhe kanya gaka utuhe your parting shot. No uturirikanie ro ringi kuri ukoragwo, no tutigire namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu kana email address or anyway mundu angihota gugukinyira nayo. Okay. Muthikiriria wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. O ringi ni nguririkania njitagwo Tabitha Gathoni na ndi mutarani na I am a certified Christian marriage coach na ndikoragwo ndi very passionate guteithia andu aria mari kihiko-ini, either mundu kiumbe kana mundu na mwendwa wake kana group ya andu aria mari ihiko-ini, maybe couples in group, kumahe seminars. Ngoragwo ndi very passionate kumateithia matige go survive, just surviving, majie go thrive in their marriages. Nitondu nigoretwo ngimenya andu aingi from the experience I have had, nigoretwo ngimenya andu aingi makoragwo magi survive like tago sleepwalk in marriage. No nigenaga muno ria ndirateithia andu matige go sleepwalk, matige go just surviving, just being there, majie go thrive, majie ku enjoy gukorwo mari hiko-ini ciao. Na ndimuririkanie ati ungienda kunginyira no thimu yakwa ni 0723 818382 0723818382. No ngenda tuonane nawe face to face kana one on one session ngoroka haria Blessed House opposite Garden City along Thika Road. No, the appointments you must call before. It is like you have to book for the appointment. Ndugioka kubahatisha tondu rimwe no ungore ringi ndi field ringi ndiri wabici. So I can request, if you want to have a one-on-one session with me, you contact me with 0723818382. Na gwiciria that is my parting shot. Yeah, Karo. Thank you so much, Tabitha. We are so happy and so honored gukorwo hamwe nawe na ni undu wa gutureke tumenye uhoro waku na uhoro wa kihiko giaku, na ni ngatho muno ni undu wa gutitirithia hau ha kurekanira nigetha kihiko gigathie na mbere na mundu ko apologize in the right way, and also mundu thaici uretha mwendwa arore tu mundu ucio wina muoroto tondu no mathi hanene kumania na meciria ma mundu ucio na kirio nake we mwenye uraceria wendo ri eigire thiini wake. Thank you so much ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. We hope to see you more often nigetha tukorwo tukeraniria na mwiroreri witu. God bless you so much and pass our regards to Mr. Ng'ang'a na kuri ciana cianyu. Ni ngatho muno. Okay. Nitwakinya muthia wa tabarira itu ya umuthi ya How We Met, tukwaranagiria na Tabitha Gathoni wa Ng'ang'a ni akorwo agitutaririe rugendo rwake rwa kihiko. O toguo ngwiraga hindi ciothe, please from these interviews pick something, miandike handu kana umikire meciria-ini maku iria guguteithia kugarura behavior kana mwikira waku wa maundu kana kindu kingi guteithia gukorwo ukirunga kihiko giaku nigetha muturire waku na wa mwendwa waku uthie na mbere gukorwo kigacira no kiagirira nigetha muhote gukorwo mutaku deal na mathina maingi ma uranjikire urekire riu mugeciria tungikatia twi hamwe. God bless you so much na tukehoka ati no tuguthie na mbere gukorwo na Tabitha nigetha akorwo agituhe cihiko thiini wa tabarira iria ingi cikurumirira. God bless you so much ni undu wa kwenda kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. Thie na mbere go subscribe, like no share content itu, na ningi ungienda nawe guka haha utwire uria mwacemanire na mwendwa waku itekera kunyandikira kuhitukira WhatsApp number yakwa niyo 0722919062 kana unyandikire email kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Ngai wa mwe murathime muno na murore magukumia riu reke ngutige na one of the projects iria twinacio kwa Brico Homes Limited. Ririkana Brico Homes niyo yumagaragia kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na twina migunda kundu gutiganite guku bururi-ini kurutio Nyeri kuria kwa Jai gwa Chaka. Ngi twina migunda Sagana, twina migunda mwena wa Juja Masto,
Juja kwa Murage, Juja Farm Athi, ningĩ twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, twĩna project ĩngĩ very affordable kũrĩa mwena wa Nyahururu, mĩgũnda tũrendia na thogora wa 150,000 Kenya shillings. Ningĩ no tũrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Malaa na ningĩ mwena wa Matu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Pauline wa Brico Homes nĩgetha akwĩre mĩthenya ĩrĩa tũtwaraga andũ kuona mĩgũnda na ningĩ payment plan citũ. God bless you so much. Nginyagia hĩndĩ ĩngĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Gũkũ already kũrĩ na neighbors matũrigicĩirie thĩinĩ wa project ĩno, nĩ arĩa ũrona makĩte mĩciĩ yao, ũguo nĩ kuga atĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega na kũraikarĩka kũrĩ andũ already settled ona before ithuĩ tũke gũkwenderia mĩgũnda ĩno, kũrĩ andũ maikarĩte gũkũ oro kabere. Ũguo nĩ gũkuonia atĩ gũkũ nĩ kũndũ gũgũkũra na njĩra nene mũno tondũ ĩno nĩ project ĩrĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gwakwo nĩ thirikari na kwararamio ya barabara ya kuma Thika gũthiĩ Garissa, na haha nĩ hakuhĩ mũno na taũni ya Matu, just 4 kilometers away from Matu town. Koguo ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ, gũtwara ciana ciaku thukuru, gũkorwo ũgĩparticipate maũndũ-inĩ ma kanitha na maũndũ matiganĩte, icio nĩ social amenities iria ciothe cirigicĩirie Almasi Gardens.